mudukamitha anywa wanywa nigatha kuri ngai nyene ni undu wa gutugomithania mudukamitha na reciria ria riungano ya gikuyu kiungano gigi gikuyu ni rikenetie andu aingi mudukamitha na hari ciuria andu meirwo haha ni guguthomera imwe gitumitwo ni muthuri wetwo Samuel Mugo aroria atiri mudukamitha mundu arikia gukua ni kuri wira aheagwo ni ngai gwĩciria kĩũria kĩu gĩa Samuel Mugo kiumanĩte na ũrĩa tũrorete gwĩka na nĩ arĩkĩtie kũigua nĩ tũgakorwo tũkĩanĩrĩra tũkĩra arĩa marĩ ũkiri-inĩ nĩ twakinyania mũico kana tũkinyia ũhoro ũcio mũico wa gũtũhũraga marĩ mbĩrĩra-inĩ matũtigithĩrie ũhoro ũcio ũkinye mũico akũmetaga ndemo kĩrĩria tũikare na ndatini cia ngai witũ tondũ ti ngai ũherithagia ciana agatũherithia akanina mĩciĩ nĩ arĩa marĩ ũkiri-inĩ na nĩo ngomi ngai ndũngĩmũnyihia ũguo na mahera maya maroka kumana kũrĩ kĩndũ tũtamaheire nao magathiĩ mbĩrĩra-inĩ mataiganĩire na ithuĩ arĩa twatigwo tũgatigwo tũtakũmenya tũrĩ na tigiri wa ngomi rĩu nĩ hagĩkinyaga handũ andũ makanĩrĩra hagatuĩka nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkinye mũico wa gũtũhũra kũrĩa mwathire na ũkinye mũico na ithuĩ wa kwambĩrĩria kũmũha gĩtĩo arĩa marĩ ũkiri-inĩ magatĩa arĩa marĩ muoyo arĩa marĩ muoyo magatĩa arĩa marĩ ũkiri-inĩ ndona ta programu ĩciru tarĩ wĩtũmĩte Samuel Mugo orie kĩũria kĩu no nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩarehirwo nĩ mũthũngũ kĩũru mũno mũno kwendaga kuga mũndũ akua ndathiaga na kũrĩa kũrĩ ngai ambaga kũigwo keheri-inĩ nĩko magetaga atĩa makanitha pagatori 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 nĩ kuga atĩa nĩ iherithia rĩa mĩoyo etereire kana ĩkũrorio icua-inĩ kana ĩkũrorio ikenero ngai ndakoragwo ũĩ ũrĩa kũrathiĩ nĩ rũmande rwa mĩoyo na ndiĩ mwĩcirĩrie ũcio kũrĩa waumire ndũĩ ithuĩ tũtirĩ na ũhoro kũrĩa waumire nĩ atĩ ithuĩ tũrahunjia gĩkũyũ mũgĩkũyũ nĩ oĩ mũndũ akura athiaga na kũrĩa ngai arĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mũhe ũhoti wa kũmenya na kũrĩa ngai arĩ na kũrĩa athiaga nĩkuo maithe marĩ na kũu maithe marĩ-rĩ nĩ weru wa kĩĩ wa mũkaga ingĩona nĩ kũvaibureti muoyo ũra vaibureti wake ndinaigua muoyo wake rĩu nĩ kũvaibureti ũra vaibureti ũrorete kũrĩ ngomi iria ingĩ mũndũ arĩkia gũkũ imĩnjĩtĩre muoyo wambagĩrĩria kũvaibureti muoyo wake ũkavaibureti o ũrĩa ngai avaibureitaga no muoyo wa ngai ũngai ũvaibureitaga no ũndũ ũtangĩmenyeka wa kĩriga na nĩkĩo gũtirĩ kĩndũ gĩgathiĩ harĩa ngai arĩ kana nĩ mũraika kana nĩ kristo kana nĩ muhamadi kana arĩa othe tugaga marutaga mawĩra ma ngai harĩa ngai arĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkinyaga nĩkĩo tũkinyaga kuga ngai mũtheru kĩriga kĩnene ngai mũtheru kĩriga kĩnene ũguo ũramwĩta na harĩ handũ ngwenda ũcokere wanjĩrire ngĩigua abotiga kamau harĩa handũ ũkũrĩkagia yes, yes, yes. Nĩkĩo tugaga ngai ndarĩ gĩtina na ndarĩ kĩ gĩtheho
Makaheo, uera, na oigiriki, wa
otugata wa ko makorago. Na diretro ati kuika kongamano eno ri othe magakorwo nigukira magokira rogele roi kuno rokire othe na roago wa hoya kai na niroarega tutikaumage guku tugathie kumekona na kwananga ciana ciao na maundu mana nimecokagira tondu gutirĩ ũndũ marona ũrĩa tũreka ũhoro ũcio ũgakinya mũico wa gũtũhũra arĩa tũrĩ muoyo magatũhũra marĩ ũkiri-inĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩkinya to haha oiki arĩanĩrĩra tũkĩanĩrĩra na kayũ tũkĩarĩria ngomi nĩ kũrĩ kũngĩ maũndũ ta maya ma kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ maũndũ-inĩ mangĩ na mathĩna mangĩ tũmekaga rĩrĩa bũrũri wa gĩkũyũ guokire mũrimũ wa smallpox nĩ mũrimũ ũrĩkũ Kamau nĩ mũtũng'ũ mũrimũ umaga mwĩrĩ ngothi ĩgĩaga tundo nyingĩ mũno matundo maingĩ ũgacoka ũkona ngothi ĩyo ya mũndũ gĩkonde kĩa mũndũ nĩ kĩagire nĩ gĩabũkire ona ndũngĩenda kũmũrora angĩkorwo ndanakua nĩ ahona mũndũ akoragwo arĩ kĩndũ gĩtũku ũtangĩenda kuona nĩiro yaicio ũcio nĩguo smallpox mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa yokaga Africa mũthũngũ agĩũka yarehagwo nĩ mũthũngũ akamĩhura na smallpox mĩrimũ ĩrĩa yahuragwo magũrũ ta America rĩrĩa athũngũ a Europe makinyire Newfoundland kũrĩa America North America South America ĩkaheo andũ makue magakua makeoera mũgũnda makoya kĩrĩa maroya gũkũ rĩrĩa mũrimũ ũcio woke na mũthikĩrĩrie mũno rĩrĩa mũrimũ ũcio wokire gũkũ rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ waumĩrire gũkiuga rũragire kũingata mũrimũ tondũ ũrehetwo nĩ ngomi mĩrimũ yothe yumaga kũrĩ ngomi kũringana na ũgĩ wa thĩinĩ wa mũgĩkũyũ gũtirĩ mũrimũ umaga kũrĩ ngai yumaga kũrĩ ngomi nĩho maugire nĩ magũthiĩ kũrutũrũra ngomi iria irarehe mũrimũ thĩinĩ wa bũrũri wa gĩkũyũ gũgĩtuĩka mũndũ gũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ oe indo cia mbara na atinia moe indo makũhũrahũra ta ngĩo maugĩrĩrie na mone ũrĩa maharahota ngoma nginya ona makũmĩruta ngoma ĩyo ya mũrimũ wa mũtũng'ũ yehere bũrũri-inĩ wa Kenya bũrũri-inĩ wa gĩkũyũ bũrũri wa gĩkũyũ wothe ũgĩkiugĩrĩria na ĩramba kũingatwo ĩingatĩtwo nĩ andũ othe matigũtha ĩũcio mũrimũ hau ngoma ya mũrimũ ĩyo hau ĩkiugagĩrĩrio wakorwo nĩ ũrona handũ harĩ kĩhingo ũgaikia akorwo nĩ thiarĩ ũgaikia kana ũgaikia ihiga kĩrĩa gĩothe andũ maugĩrĩirie atumia na athuri na ciana kũgĩrĩrio ya kũingata ngoma ĩyo ya mũrimũ thutha wa gwĩka ũguo nĩ kwagĩire ngomi nĩ yeyaririe ĩkĩkĩra athuri ũgĩ atĩ andũ arĩa marahona smallpox arĩa marahona
toigua matue neigua karoda karakara hona smallpox kana mutungu ya secho karatuo na muligua ona te modo oria utare muruaru ogwo neguo gikuu kia hotire kunina smallpox thiini wa bururi wao ansa yarehirwo ni aria mari ukiri-ini ansa solution yarehirwo ni andu mari mbirira yarehirwo ni ngomi wira ucio ukiambiririo Nyeri wira ucio ukiambiririo Kiambu wira ucio ugitwarwo Murang'a na haria hauthe hari Gikuyu anta nyingi cia maundu maria twikaga kana solutions ciumaga ukiri-ini ukiri-ini ti caitani iri kuu ni mioyo ya andu aria mari thiino na kuringana na kiuria kiria kiuritio rimugo ni atiriri Ngai niwe watumira spirit kioka na answer andu ake mona solution yatumirwo andu mahona smallpox uhoro ucio ni wakinyire Europe ikwenda kuga nikio jeni athondekire process ya immunization no guo niguo twatwire twatwiraga twikaga Gikuyu ndikwenda Dr. Jenny aire ugi kuri Gikuyu no ndireta kuga atiriri mundu akua kuri wira uria aheagwo ni Ngai nawe ukorwo uri mundu umanĩrĩtie ngoro na Ngai warĩ mundu mwega urĩkaga maundu mega na ũgatũmagĩrwo ni Ngai inyuĩ nĩ inyuĩ araika areri ũguo nĩguo twatũraga bũrũri-inĩ wa Gikuyu nĩ tuoĩ maithe maitũ arĩa tũtigĩte mbĩrĩra nĩ araika arĩa matũreraga nĩ matũmagĩrwo nĩ Ngai na ndũngĩmwarĩria arĩ ũmwe kũrĩ handũ akinyaga ndũngĩmwarĩria arĩ ũmwe no arĩrie thoguo no ndũngĩthiĩ kwarĩria kũmarĩria marĩa aingĩ maragĩrio andũ marĩa aingĩ no ha Ngai twetĩkĩtie atĩrĩrĩ Gikuyu Ngai ndagiagiagwo ndũkeyũgathĩrie na Ngai no Ngai no ũndũ wa personal ũndũ ũtarĩ waku Ngai akoragwo nĩ kĩmumu Ngai waku ndakoragwo nĩ kamũndũ o kamũndũ karĩ karĩcokaga kuga Ngai akũrire anjĩra atĩrĩrĩ agũkorire ha na akwĩrire atĩa nĩguo ngĩũrio nĩ ũndũ wa riri wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno ona andũ angĩ Bibiria-inĩ onaga mũraika goka akona nĩ Ngai woka ũkaigua uga kana makauga tũtigũtũra muoyo tondũ tũrĩ kuona Ngai na maitho maitũ tondũ tũtonagwo ũcio nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai tondũ Ngai ndamenyekaga ũrĩa atariĩ ona mũgĩkũyũ ndoĩ Ngai na kuga ndoĩ Ngai ti kuga nĩ mũcenji nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ arigagwo nũũ nĩ ũndũ wa wega wake nĩ ũndũ wa ũgĩ wake na igathimo ciake na hinya wake rĩrĩa tũkwenda kũnina ing'ũki bũrũri-inĩ wa Gikuyu ũkaigua ũrĩa arĩ na thĩna nĩ ngoma ũrĩa ndaratiria anga ũrĩa nĩ ũyũ nĩ maruta rĩu ciana cioigire thibitarĩ na mĩrimũ ndĩrahona nĩ ang'ethagira nĩ athiaga akĩaria rĩ mbere ya ngomi ngomi nacio cierwo ũrĩa irerwo nĩ cietigagĩra Ngai tondũ irĩ hakuhĩ kũrĩ Ngai gũtũkĩra na ngomi nĩ ikimagwo nĩ araika kũrĩ ũndũ ngomi ĩngĩũka ĩrakarie igũrũ araika matũmwo mamĩhũre mũraika arĩ igũrũ ya ngomi
ngome cia kawaida ni araika reri ndamwira solution ya mulimu wa smallpox kana mutungu yokire direct kireho kore ko kuma kore gomi kore rogiria kama kina hau acha Didi anina mako da kwaria na komisi o magwatagia gogo ni baki makimaga baki dogo ya bata makabiria kuhoya ile gini kiroko ini lila kuri maibera makabiria kwaria na komisi yao komisi yao machete na kashina uri dunia minyo ni uri tumau kutui kaguwa kuri maudurea mwe kuwe karaka Terewa zuri ya gatene marae na hali ya aki kuna mwichi wake ni ugeide na kadele na biti kana ni kugi wabu ni kumaka mama kakaha. Todo kiliore etari uleta gomi siya hakaro choke huyule mwichi. Ihole mwichi waku. Nekika maikara ya mahore ile. Todo kadele na bugere liyo erauga. Ni kiundu ikunye adu maribirira. Kudu genjori ya kama, kudu ukunye gomi, na bugere ria, kana bugere rio. Diyo deki non ndako lile, ugula uganichi uga gire li kumano kwa gololo, kana gire li kwa gololo, gina maka ugire li tuli tulole tofolo li wage koyo, kena gire nili isi na kou. Kina gara hivyo na kouni hao solisho ni okaka kuma kule oo okaigwa mwurimu mwunari ni wafirile ili ya liho nini nye dokumentite yo ati ni uchi ya hivyo ikare hao solisho uka chi ya hivyo ikaigwa na nikimu sanya wapo mwagecho nini lagi kuyo nikuwa tuwakaro tugeka na kutile mweko utika kuona kuhusa na kutile ufati kutiluo tukina ane mali ukirini enough is enough kana tuli islamu kana tuli ya kristiano kana tuli ya kikuyu kana tuli ma surongo iliko huito tuli zine walo iliko wake kuyu na hoso rizyo ni konika na kuoneke maudu magi manene muno na ni hotukagi ya maudu magi matari maju kule maudu matari maju tukari ya taliu hede yo nilio tukari ya nike tukameki dikila ilicho ni nene muno hede ya omogecho nyeo ate mwe kuo ni akinya tulikiro todu tulikiro koi nikia mwe kuyore y creo que sirve lo de mero hace con los sirve lo que hizo sirve ni lo tocó algo en la idea lo de mero y tú lo hará medio mejaca lo hará medio mejaca o guacoro mara mario no más por el mara magre la idea de jote lo que hizo la gota y se se cari vamos acá a corona spiritual element y amalgamo la tueca Oredi, lori roagi rotiomi roagi koroti le hata. Todo rotiomi ne roriete. Todo koigera. Liri ne wagai. Na tutire na mutamo kire wito. Waro rili wito. Wama odumane akai atuhete oge wamo. Ogu kikuu iti gota kuwa the study science. Nitopati ya gaya atu hotizie. Tutumile science zini wa ogu kwe witu. Toa inachio ikiura. Na niku kena todo kule ado meru kete. Makeru tila. Maka uga ruri liruaki kuru utikura. Tukuru chokia.
njira ya mwalie na njira ya keke niko tams siya uge koyo eo ni kuga istiyari za wakikuyu keke niko tams siya uge koyo mwako niwa physics na kiliwa imuno ni chemistry nikia na eto chemistry ya bere nikimiti nenea mwikuyo leo ni chemistry mwgerezaagi toya akimita chemistry mwagu wa toya akimita kimia tuchoke baraginyo science nakikuyo scientific terminology siyao kikuyo kuri andu uridi thina o mambiriirie na nä matiakäke ngugä mwaura oete physics na physics iri å rä a twamitaga na gä kå yå physics na gä kå yå ietagwo dai å kaigua gwata dai ni solution ogweta no mu bugwa gitwaga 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 agitwa mat ere ko mura mukoini yuga welcome odo ogoke hatika agi korwo totiko invo mai de mai to maria mari erera mari no hatichi ope not to be consulted na nio ene ohoti nio ene ohoti not to be consulted todo mundo gode ale hire kamisa goko watu ikire mundu wothe muriro mukore berera shaitani ne demon ne devil not to be kia ohoro wa iroto chito iria torotaga kirele kikia samo mogo nige atuma nyika ikire na hanini todo ne kyo ya kiri na mwerekeo wa umete kunde ne muno okurea ari ukirine mari ni hindi turafo odeka maundu maitu maro rili rwa ikuru ni hindi kuri andu mari hokio dagweta ni omwe ure thiini wa area fizi ure mari na chemistry na hindi ino hindi apomogeshoni niro tukaria twire komisito itucokerie oge wito ure aworire naatire na matako tondå no hongai agakorwo ategete gå tå nä mwä mä rimå ä rä a ä rwaragwo nä å ndå wa ngomi mä rimå mä ingä nä ya ngomi ngomi ä gathiä kaingire thä inä wa cell ä kambä rä ria gå tå gå gä a cell ä ke manifest nä må rimå no nä kwä rihiria ä rerä hä ria no ihinda nä ikinyu tå thiä twanä rä re tå tirä na tirä na ngomi nacio itirä na tirä gwitå tondå nä kä roko kitå maå ndå manene ma ngai mekagwo kä roko må thångå å rä a watå hingire arä hwaä-inä wake athiä aingä re thä inä wa ngo harä kaå ndå kamau nä njå nä å ronire andå makä hå ra thaburia na mä ikwa kana ijiko nä wonire na gwä kä ra mä twe rä u hau nä mahätia manene må no macio nä mahätia ndiå nä werire andå gä kå yå ndä rä anda kuga nä mahätia harä må gä kå yå no harä ndå rä rä ingä hihi mä cawa ndiå no kä rä
ta komi yoke ego teje todo le mohotu kama uno aigua na leo ne gomi ya mudhebo leko geta odo si ito ito ti ya geta mohori za bugia neo e gomi rietaka na gomi le hora ke wosa bugia ne gomi ya ngaragu ne hora ke wosa bugia yoke re helio na mohori wa za bugia le ara mahuwa gare ne mundo ire bekon are akire ale ize are ito chiyote iria korea aikia matrasa nera mukare meke die ito do utile raji tira adie ito adimu chamanyo maazi koho rata kuria nioneta gondi yangara kuri yadu a Latin America di gomi yangara kuri yadu a America di iku gatia todo nieto yoke ku gatia umuamita ya kola mudo laikia matrasa ya kuna mtu wale ili alia kinya beko ngari ya testa alia na alia alia doe na doe siote ona alere ruka kule na kuhuna na haiki ya matata na ni ahura atabulia waheni ya kominiki kuna akala waheni ya kominiki we kama unuo nile kuku mungui ya hatu mamudu wake oke anyone iye ya macho okerie kila azimu kwa ho iye ya nimboe diebi ya ntureda kila azimu ya kamiza na hiuka ulea wakili ya bireko yuhure ya mteiri wa kwa akirate ya ke hure ya mwere ake hure ya mutwe wanaga uwechi ya ye hure ya teiri neke kama hui ¿Qué es lo que se llama? Mudo toyo drugo ke mohenia no wire saburi ai hori de metoe na okay tena ni atiri muge koyo muge koyo wito mudo wito mwana wito ni ari le ko hora saburi ya mudo chio dweka o no ari ke koikira zeinye waro idigo roha gomi kiago matari age koyo waja muduri eh tukira kahaba na tukauge hau todo ni dio no ona e doi baka e no wa hori da tabulia otake o kiuga no torario horo a gai ya torario horo a gomi ake tabulia doke kira mutu ome hore gomi ya neyo kago kuria o aru gatea ora tui gatea na wa tui torete ati tuko helio niko za akora saka na itwe o kadri ya koigwa adon mani to nikinoki waigwa kama haya ni ho kagira kinoki ligera ne aki nyine hado ekire hezena maisha waka komenya ligera niwe kibakinewe tumahiruo ni ado Native Americans vila maragia nago mitiao kietano kachina vila choka kogo teizia na zikara era ni uone mo kore atu ojoro weka na kama uka na teke spirit yere concept of time ene jile na koro ilu amete hale ora ni uona zikara ura uga atia mudu wa hawa ura uga atia good day ye na muduyu doi ulea adua ya maragia doi hoki ulea maragia doi cheroki ulea maragia na different tribes ya American society. E kona duadia, nondo nanywa tigara. Wahu hiya mwa dogo na igolo kalia. Eh? Wahu hiya dogo na igolo kare chigo ili owage ili huko okialia. Ona tiga chigo ni atuwe, dogo li lezi ili igolo, ne shokire, ne zeno oliha. Na mahoya gana dogo. Wenu oni ni madehera bake nyingi muno. Yeye na mutu. Kirehero bake. Bake, ya inyo, makedehera bake,
ya magada na baki ya gwatie mwakinyi na mudima mago itaka ichiao kirehero heri zawadi daro rake kimenya na kirehero tira yako ikomi na isato gatirago nikamu dhuri umwe ni mwe kire nyako ya huri kumi na igiri ikomi neri dara hiruo triagos ikomi na isato aturi ikomi neri na yaka miza ole meseja wa chifia kire hero gatirago rakwa kachu ni adu mwenye Amerika unamatili moka Afrika moka ga spiritually no mwaka tuwe nenye, no mwaka orimu, tuwe toya ole orimu. Nye diyoe, nadikuwe takugole kwa atile, tuzawata bugi ya kohoro metoyadu, na spiriti kuhia murau gatia, na matili no hoti wako wa janatio, todo spiriti ya, neke spiriti, tiki, ila uga ne mudu wao, ila unata adwa ya mani Bogota, no adwa ya mari Kenya. Na ni mari ite makahuna. Ni mara uga ni mahuti ite muno. Mara ita spirit ya ngaragu. Toho oji maru piyoko. Sigara ni kile hige kansa. Cheju ya furudu. Mufoko ile agichitwa niyo biashara no darame nyadi ili taji ko kamau kiko kiria hau todo buranire hile zina muno naona hale odo wagweta ya muno na agwere adu manyita ya mubi lika miza ya adu uvile gai ino ya mudheri Kali wa kama zaidi. Ado matike kuhigagiria gai maudo mara mara rehoni gomi. Maudo macho na magomi. Gai tare oru, gai tare modo wa kuhige, gai tare modo wa gachina. Gai ne na modo aibu zani na gomi siya kwa. Mado aibu zana gomi kia nyu. Ore ado gua kuri wa duga yake duka yao gaka. Ado agena mara ri modo. Neo ya mwiretu wa umodo darara achia alauga mburi dane hako ni hako kuwa ahari kuwa jwa ya mwane jile mwodo kajo ya wewe chokako korare mazina makapere liya yudu wa madhiri ya ni madhiri makoni na nikutule kako gamanu eno tumareke ya no mwiko uwe kuhu ya kore ginye mwiko ni ahiago solisho ni gomiti yake Odiye tena faro kaiguero, duga direjereo, diraga diraga, odiye muchiero, duno kira ana, nado de maratiro. Ne comia ruta erocio, ya cuida. Duga dire hau. Dira haha. Gomie cuegie. Oke, tei de ne comia ne atia we. Ande meho kia gomie ne. Gomi motarero aro irigoro moe ke gotei atia. Aye taka chowe chaitani. Na nikiwa naga mohi kine mohi hiki wote wane kono makonyu wa johi. Johi ya tia ala marahikani ya nara mohi hiki wa mwana wa kia naisi. Ne ya gomi. Todo mahata ukorone maru ite. Kure mehirige takura nago nayo. Na wazi ya wahikani ya kumutinia koro tukukana mufuri yore. Ocho tuwela wa achi ahikania. Ne gomi. Harigacho hikanyu wa huo. Neguo gomi iriga niruo. Neguo kakwele hezia. Harichiana. Wazi nike mwano kaiwa johine acha itani. Chetani. Achidwe. Yedi kenywa johi. Wakorodo konyomoro wanyo kwa da kenywe. Kristo le. Mutimia. Wa Maria mule. Oikuwa kere na wageire kana ya garibi re. Irema joye ma bode kete izi de asibire. Ehetueka Kristo nera kera moryo mwana woko goti de johi ne zirire. Ado no manage nire. Kristo ahori zanire ma ayo go magitu ka johi. So ne amenya johi ne are mare moro na are mare makwete. Manyua nire. No kinyamaneo. Yo hitito,
ne acho mario kirini are do koria dai wa kaburane kabiri ya otipoti le kaki dogo ya are ke dogo are do koria no to amo dikiriria eh die no do ge no do moro kiuri kia mugo ni wa chokia ega biu atile kawo do kage haja ah ni kidrai wa takara choka leo ni toko eke ongwe tukinya habule Kuvia zamu to kena nyamu zetu ya kaya watu hatu vina tu vina abere. No ni ke kama u ori bika ni ado ito ahedi ori tole omoge choni ne tole rea ni le rea ya furu juu aki kuyo. Na to adu we koke ni hoke ni ke to ya tole kaji ya to nuari. Uti we de to matoi na mudo doi. Isi ne de to nini? Sieke to meka magana magana manana mediu. Ogo do woke go ito muju aji haha. Oe kinyo muji okore kia na nezi vile. Nino kwe hule. Tore okirine, toraria, deraria, de okirine. Deraria, de okirine. Deraria, de kore amewe, diyana. Okirine. Di madako de inamu haha. Ate ni woga lea gagweli uwa siye kamitara uga. Okoro le vele keafu. Okoro nama, nama. Duka yako igira, miyayu ine akomi. Ofikiri ya, waiwa duko edo horo. Duka alie na duka alumane. Todo nyugo kirelo, nego mitiaro iliko wanyu. Todo niko horo, nego mitia jiliko yeti. Nika mwana la saza. Hede amatiko. Harito mai amija mija giria keba. Ona harito mai amija mija kai hema ini. Ukwe herani ya kwe herani ureo kwete. Ureo kwete. Na kuli. Ili ya iti. Nego ike na pisi. Uchina mawa ni makalita. Nodri hada uku ila. Ututo ulira tuku wajia. Uwa utia bomi. Tukare hema tako. Moru kwata kukuhura ura kanywa wekinya mchile mwana ni aro walile ayena ku negatu wali mkana na we niwe watuma we niwe watuma todu lete uwe kama udu manine ukari guo nikule gomi na gomi nikuwa mati na maitu mani dufikiri liwa hadira kuida Kogo minu wekua rivye no kuhiri ati hiri. Urahago tikiriri weka mizara kuhira niki. Nieti ni deje te haha. Havana. Nieti ni deje te haha. Nehidare akwa plevdenare. Tugano we ugi uchiwa. Amogu wae hidari na hego negai. Kwa uneji wake ya maudumaa ni mbogo wa fokilie. Na nwarazi na bere kufokia. Na istui, nomu hakatuma toteke. Ate maize maito mare mare berira. Ti shaitani ti zebu wakatike. Niaraika. Kule maudume matue kaga. Maugai. Toru ni gai wa toteke kule mare. Na nuwa tu maga tu corona communication, no gai tukikimuona. Todo gai nikiriga. Tukikiminyole hana. Tari ni tuwe, ni reda kukoroki dhidhi nwa radio. Radio tacho. Gule program za 20. Gakorago kwa. Chure kori, tukari vya tuwa nini, tukari vya tinia, kakoro nidilari vya yetu, nidilari vya huli, ginya tukoro tulore, tulaini mudanya wa, koga manu eno, tuka higa itua tesudhi, nare mataka hota makoro mchema zikri vya tumereli, ginya adoele juge, na tujue ahe kuru, mekodo tutaramanya, niati, niati, tuti, nabere, tulati metu. Pia na bila tuasi metu. Mazina makwe hirele mwana kiyoyu. Mazina
mioyo we muthuri uyu matina makweherere niki turatumakia na ikohore ndego michiao irata vavarukia muguoko igakuringo ni muthuri niki mwanake tukithikiriria muthuri akiaria ni uramuruma ukimuruma naokarimu mwena ungi nikiwa uranywa kamuchara gutikagacira nyumba ng'ima ikurira njohi-ini kaigwatiri atia muthenya wa promogation ni twarie na turege na kiungo makigue ni twarega ni twarega koo muthungu ni wamenya uria turauga koo ni wamenya uria gwikagwo ni ungiamba guthii riu mbere muno tondu ari na mbia nyingi muno athiire ndu-ini ciothe yamirire tondu ni oi orite ni guthira arathira na ndari na future ari hwaini ndaithitire kiroko turathi kuoya ndathimi ciothe cia ngai na haha ndingienda mathako ndingienda uji wanji wa urimu uthikiririe haha turenda gutu utugu wa guthikiriria aria mariukiri-ini ngai ni amahete uhoti wao nimwaiguoya smallpox yathirire bururi-ini wa gikuyu solution yaumire kuri aria mari kiria-ini mbirira-ini no magicoka gutuhohorwa Dr. Jenner uria athondekire kiria immunization urithi maundu maya ni maundu twekaga na tuturaga twikaga Kamau riu ndikira hau ona kabura ni kahiuiga ni kanana na hida ni kirathimo reke tukinye hau thaa ithathaiya ngai thai ithai